ceceni ya Inooro TV. Good morning. Yes, good morning, Njoroge. Ndikwega muno gutiri na kauru. Ni kuhoreru gwethayo. Nyona ndi na kauru. Naguo. No gucokeria Ngai ngatho. O kuhana ore wothe kuhana. Naguo. Tondu ndona kanyamukara ka ndongoragia getagwo the last word gakinjira atiriri. Mundurume ndangimenya ni njorua atangimenya hari agwirire. Ona ungitorania mathina maku atia no torania ore wothe ungitorania no nduhota kuririkana haria wagwirire kana uhote kumenya haria kihumo gia mathina maku. You cannot see the root of your downfall. You'll never become a hero. Merio yaririo ni Aristotle. Ritamukagwo Aristotle. Aristotle ni philosopher mo wa kuria bũrũri wa Greece. Mundu wari muge wa mathabu polymath. Ni achirire wega ati mundurume ndangikatea. Ndangituika njorua kana hero. Ginya hindi ya kahota kumenya haria agwirire. Yes, God is good all the time. And all the time God is good. Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati Mungu ni mwema. Ngai ni mwega. Hede ciothe. Na hede ciothe. Ngai ni mwega. Kamau na Njoroge ni macenjagia. No Ngai aturage mwega. Ni hetwo mihari mingi muno. Cagura ngororeria ya kinya mbere kinyire ndagika 59 before now. Itomiro ni mundu gutoma ati ni karugo waka gwathi. Atwira tuthome Jakubu 3 kamuhari ka 8. Akaiga atirire Jakubu ni James. James, the book of James. Jacob. Okay. Na githweri na gikoenero litagwo ibuku ria ni Jakubu. Ya githweri getwa Yakobo. Okay. Ndio getwa James. Haya. No gutire mundu uri wahota kuhoreria rurimi. Gutire mundu uri wahota kuhoreria rurimi. Rurimi ni kindu kiuru muno na rukoragwo ruyuirwo ni urogi. Haya. Rurimi ni kindu kiuru muno na rukoragwo ruyuirwo ni urogi. Yes, very important. Very important person. I know iradema guti mundu taratema. Akiuga rurimi ni ruru. Ni Jakubu 3 kamuhari ka 8. That is James 3 verse 8. Okay. No gutire mundu uri wahota kuhoreria rurimi. Rurimi ni kindu kiuru muno na rukoragwo ruyuirwo ni urogi. Haya. Rurimi ruru. Ruru mata kuruhoreria. Ruru to camaga naruo na tuhuthiraga kwaria. Arecio na maundu ma mothe rona maimanite na ki. Ma mothe rona nginya demonstrations na kiri. Ni rurimi. No rurimi. Na nirwo ni mankush. Rurimi nekega giakwa na. Nirwo bandari kana rwbaru. Nirwo mankush. Nirwo mankush. Nirwo Moses warukira. Na mankush rurimi na nijua kaonera turore na kujikiria rwbaru rurimi. Na nikega kinini muno. Nirwo ndirari kana ciugo icio. Nikega kanini muno no gutiri gatangika. Na rukoro tune. Rurimi. Ni kuroraga ati rurimi rukorwo ruhiire orogi ni ciugo cia Ngai kugerera ibuku ria Jakubu ni rwetagwo James 3 kamuhari ka 8 na nginya mundu kunyiroria mundu amwe nagia rurimi haya nikikire Good morning hara hothe mwiroreri tukiraga ino neta fare ya Inooro Rūciinī reke tukiroria ngatheti irauga na ngatheti cirandika headline ihanaine tondu ino ni ndumiriri kuma nyumba ciothe cia mohoro iria itongoretie naigwe ti ciothe leading top media houses. Leading media houses. It's a joint commentary by editors of leading media houses. Uduto jiriga kuona mwaka wa 2008. Hindi akwa hiuhite kwari kuhiu. Headline yemwe. Turathaka rwimbo rwa Eric Wainaina. Irweta kwa rwimbo rwa Eric Wainaina. Mkenya daima. Ciandika chuga let's save our country. Reke tugerie kuhonokia bururi witu. Rekei tuhonokie bururi witu. Democracy ni njaga. Na nyambe ngwira atiriri standard ni mekiraga tutura. Gakuete kahuti kara ka olive. Democracy ni njaga. Tondu ni tumaga tucindane. Democracy ha muhotani na muhotwo. Muhotwo ni atikira ni ahotwo nake muhotani anyihie.
Etigo. Mucho ohoro ri. Tuna bururi umwe na president ni araugire ciugo iranganirie muno. Araugire bururi ndore spare. Ate uhathuka he andu tungegera spare. Turi a bururi umwe. Twi gataro-ini kamwe. Bururi uyu njoroge ungigwa. Bururi ungithinekana. Ithuothe. No uraigiriria ati ireke mone uguo. Tukungihia. Ithuothe. Tungihira hau. Ithuothe tugaithie irima rimwe. If Kenya sinks, we will all go down with it. Yeah. And no one will be spared. Kama utaigua ginya we uraugiriria tondu he mundu ratiro yakaiga atiriri nimekuona ona we mwaki-ini ucio koguo ri ithuothe tunyitane moko turi andu a Kenya twendane tuige thayo tugie na urumwe amu tutire bururi ungi tiga uyu na reke ngwire kengeitana ndumo giki mwandiki aranjira atiriri ni kuga mukoigaga mwari na bururi uheaga na ndagika imwe mabururi maya tuhakaine muonaga haha metagwo Uganda, Sudan, Ethiopia, Eritrea, Somalia meriragiria ko mahana Kenya na inyu mureriria ko hanao na ndegwire president wa Tanzania Samia araiga atiriri biashara cingihite muno kuria ni ndu andu kurega ko invest kuria mara invest kwake ni ta arakenerera we ni gukenerera ndagenagia miario yake ndegenagia haya ndeto icio ingi no waiga cokera he ndu gucikugwetaga uhoro wa riri uria maburi mau meriragiria kuhana ta ithue na ithue tureriria kuhana tao ti kana ni woni tondu ri njaci kana ni tha tukoretwo naguo muno tukona tari undu wa kawaida no rekei tuhonokie bururi uyu mundu uri rokimwete kuri America wa biashara ri o ringi aretwo tai o ringi ri ni araregire ndaracemania na kuria augire matigacemani na Moses kuria na thirikari to ikirite ki orio ri arerire thimuria thirikari gitumi kia nie jamani na mundu ucio no ni ndinacemania nake ndacemania na uria taraga president ho maundu megie horo wa wonjoria ndacemania na minister Mutua ndacemania na minister ni Malonza kana ni miano ndacemania na minister cia ngino hakuria ri na bado endekia mohoro matino na bisha no ukorwo ni rathire state house no racemania micemanio no bisha kihurwo ri ndarariho haya riu ni twina mheshimiwa John Jogona Kawanjiku kuma kuria Kiamba ni eguka niwe wari wa mbere guthurwo na UDA tiguo neguo Kawanjiku ni eguka tucire maundu matiganite mauria bururi wikaire ona kwao Kiamba kuhana atia neguo yes na nitha aria thaigire tu na ndu tukorwo na ndagitari ngesho wa boy ni clinical officer gutukira mirimo ya nda ni mugucira wega muno tondu ni guteithikira ho tondu nani ni ngoretwo ngeigua te kungunya nda ni guka wega ni maundu mothe ri gutire ni hindi mwiri thiago kangathia kamau no mere no ya nyama na thakame ni to mwe ukagira kamau kaigua atiriri tigari wira ri ni ungenda kunjira umuthireke ngome ngoka rucio ndaikiria ni ungiakoma koma tamatini matini igagira ginya tha inya riu ri yes ndimuria kiuria oria na hewa aja kwetukira 2248 kana kawaru na ni tugukora aje tukimuramura magatheti ni kambuni iriku njega biyo ya mai Kenya ni kambuni iriku itongoretie na utungata wa mai tiguo mai mega ma kunyua na mai mecama to magi mo coketo ka maruru na mecama na irihagia wega ne mai matagaga ne heaga ndo tungatore wagirire ni kambuni iriku njega biyo ya mai goko Kenya tatwire mwiroreri kugera namba ito SMS ira 22488 nigetha tuigue ugutwira tuone kana ni ukumenya ni njui na ndikuga kambuni ira njega biyo ya mai mega me murio matari goro matagaga ni kambuni iriku iyo na gwekwo thuthuria ni arema marugama meto wasreb na warma maigaga nio na maturite matongoretie for 20 years yes na ti kambuni andu kiumbe ni ya muingi ya kuheana utungata wa mai na ngiheana kahinti ri kambuni iyo igoko kirima-ini na ngiheana kahinti rigagia nasco rigagia nasco aya akamatu rigagia nasco ciathe cia mai cietagwo sco kambuni ira njega biyo ya mai no ri ukumenya tukumuheke mwenye atajua ni gani tutampa nini Mankush ni ametuma wimbo mundu ri ukumenya tukumuherere tukumugeithia mweri mugima atawikira akiandika message enua
Niwe gamuno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithureke guthomere mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thinacara ritwa kwa ni Njoroge wa Githĩnji gukinyiria riu andu atano ni makuite hindi ya mirurungano iria iratafanitio kundu gutigarite guku bururi-ini irenero riu andu kaheri ni maragurarire amwe makihonia nguraro cia rithathi thutha wao gukanirira na borithi mirurungano-ini iyo. Karo Kinyigo Mwaura ni mwandiki wa mohoro na rino horo cio makiria. Afitha ogiteri marokire kuhitana na arũrũngani taũni-inĩ ya Migori arĩa maratetia thogora wa mũtũrĩre gũthingũrwo. Nditimũrano-inĩ ĩno andũ erĩ nĩ makuĩte na angĩ erĩ marahonia nguraro cia rithathi. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru mũthiũrũrũko-inĩ wa Shabab taũni-inĩ ya Naikuru arũrũngani marokire gwakia mĩaki makĩhũthĩra mataĩri na kũhinga barabara itiganĩte na mahiga. Borithi matinda mĩhang'o ya kũhoreria mĩrũrũngano ĩno kũrĩa mũndũ ũmwe akuĩte, mũgwanja makagurara na angĩ 37 magaikio ngono nĩ borithi. Kaunti-inĩ ya Nairobi gũtiuma na wĩyumĩria mũnene wa arũrũngani ona kana ũthũkangia wa indo ta hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya hau kabere. Ona gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũmwe nĩ akuĩte na ũngĩ ũmwe agurara itũũra-inĩ rĩa Mathare, borithi makĩng'ethanĩra na arũrũngani. Kaunti-inĩ ya Makueni mũndũ ũmwe nĩ akuĩte mũrũrũngano-inĩ na ũngĩ ũmwe akagurara. Nakuo kaunti-inĩ ya Gĩthumo andũ ana marahonia nguraro cia rithathi thibitarĩ-inĩ wa Jaramogi Oginga Odinga kũrĩa magurarire marĩ mũrũrũngano-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kisii andũ anana nĩ maikĩtio ngono rĩrĩa borithi makũhingũraga barabara iria cikũhingĩtwo nĩ arũrũngani na mathararia mĩrũrũngano ĩyo na ndogo ya gũita maithori. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kinyigo Mwaura. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ ũrĩtie thirikari irekererie atongoria na arũmĩrĩri ayo arĩa maikĩtio ngono kana imakinye igoti-inĩ nĩguo kũmenyekane thitango iria megũtemanĩrio. Ikiambĩrĩria ikereka rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio cia mĩrũrũngano ya kũng'athĩria thirikari. Ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte atĩ ndĩkũguoyohio nĩ mahahũra ma gũikia ngono atongoria kana arũmĩrĩri ayo nĩ thirikari ĩgetĩkĩra gũthikĩrĩria kĩrĩro kĩa Kenya. Wairũ wa Nyambura mwandĩki wa mohoro nĩ ũrĩ na ũhoro ũcio makĩria. Muthenya wa mbere wa kuruguria ikereka rĩa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio cia mũrũrũngano wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ĩkĩng'athĩria thirikari umĩrĩtwo nĩ arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno na atongoria atare no itugĩ cia mũng'ethanĩro iria cikoretwo cigĩthing'ĩrĩria a Kenya meyumĩrie kwa ũingĩ citiuma handũ cikuonekaga. We want William Ruto to understand that until he repeals his Finance Act, the people will not get out of the streets. Kwa sababu hao wananchi wanaumia, hawana unga, wanataka kukula, hawataki maneno mingi. Muthenya wa mbere wĩ hakuhĩ kũinĩkĩrĩra niho mũtongoria wa NARC Kenya Martha Karua atũmĩte ndũmĩrĩri agĩkũmithia gũikio ngono kwa atongoria na maabitha arĩa matungatagĩra mũtongoria wa Azimio Raila Odinga na amwe gũkinyĩria rĩu augĩte matirĩ maramenyekana kũrĩa marĩ. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Karua augĩte atĩ arĩa maikĩtio ngono nĩ mũmbunge wa Embakasi ya irathĩro Babu Owino, mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga na spika wa Kilifi Teddy Mwambire. Arĩa angĩ maikĩtio ngono nĩ MCA wa Mabatini Wilfred Odalo, Redson Onyango wa Ngei na maabitha angĩ arĩa rũhonge rwa kĩgĩna kaunti-inĩ ya Nairobi. Mũteithĩrĩria wa Raila Odinga Dennis Onyango na mũrangĩri wake Morris Ogeta onao no maikĩtio ngono, ona gũtuĩka Ogeta nĩ acokete kũrekererio mũthenya ũtainĩkĩrĩire. Hii vita sio vita ya Raila Odinga. Hii ni vita ya wananchi wa Kenya ambao hawezi kumudu maisha. Hata mkiua baba, na tumesema mtu aguse baba. Mtu aguse baba ndiye atajua, kwa sababu si mambo na baba. Hii vita yote ni ya unga, vile unasikia wananchi wanasema hapa. Kwa hivyo tunataka kuambia polisi vile ambavyo wameambiwa na Wakatoliki. Hatusitishwe hapa bwana.
Karua ongereire ati wakiri a Azimio ni mathitwo maikihoya igoti-ini ria kwenda thirikari ithing'iririo itaririe kuria atongoria ayothe mari na itaririe thitango iria irenda kumatemaniria. Azimio inyitirire ati guikio ngono kwa atongoria na arumiriri ayo no gicunji kia mubango mugima wa kumahahura niguo matigithia micoro ya kung'athiria thirikari. Indi uyu maugite ti undu guthingithia kwihotha kwao hari gutigirira ati mugambo wa Mukenya ni wathikiririo. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga aniriire thaa 11 cia hwaini ta ithaa ria kunina muthenya wa mbere wa mururumo uyu wa mirurungano, na riu erite arumiriri a ngwataniro ino magacoka barabara o ringi muthenya wa aramithi. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Na nĩ wega mũno Waweru wa Nyambura. Mĩhang'o ya wonjoria mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ irenyenyirio na njĩra nene nĩ mĩrũrũngano ya gũtetera thirikari, kuona biacara ya gũtetia thirikari, kuona biacara nyingĩ itinahingũrwo kumana na haho ya mĩrũrũngano. Wonjoria ũyũ ũrahatikirwo makĩria kaunti-inĩ iria mĩrũrũngano ĩrakĩrĩirie ta gũkũ Nairobi, Migori, Mombasa, Naikuru hamwe na Makueni. Wonjoria kũingĩ magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca. Kate Muthoni mwandĩki wa mohoro arĩ na ũhoro ũcio makĩria. Barabara itarĩ na andũ kana ngari cia ũkui wa mũingĩ o hamwe na biacara ihingĩtwo nĩyo bicere yatinda mũciĩ mũnene wa Nairobi na taũni-inĩ ingĩ kũrĩa mĩrũrũngano ya gũtetia thirikari ĩkũnyitĩte thing'a. Hakuna watu wamekuja kukula. Ukiangalia generally hatujauza chochote kutoka asubuhi, and ikienda hivyo kuna cost ya vitu mingi, kuna production, kuna stima, kuna a lot of things to consider. Unatwarithia andũ mũciĩ wa Nairobi matinda matarĩ na wĩra kumana na wagi wa athii, kuona andũ aingĩ matinauma mĩciĩ ni ũndũ wa guoya wa tharĩkĩra iria ingiumana na mĩrũrũngano. Sisi watu wa jua kali tutakuwa na shida mingi sana. Hakuna kazi, hata ukiangalia mjini vile inakaa, hakuna mtoto, matatu hakuna, taxi hakuna, bodaboda tumekaa tu kwa stage, hakuna kazi yote. Leo kazi imeharibika sana juu ya maandamano. Lakini hapa hata unaona maandamano hakuna, lakini maduka zote zimefungwa. Kaunti-inĩ ya Mombasa mĩrũrũngano ĩno yambĩrĩirie mathaa-inĩ ma kĩroko kuria borithi makwĩtanaga na arũrũngani mĩena ĩtiganĩte, na koguo onjoria aingĩ matinahingũra biacara ciao. Kuona aikari a Migori ni amwe arĩa makoretwo magĩtũngio hathara nene nĩ ũthũkangia wa indo hĩndĩ ya mĩrũrũngano, ũmũthĩ mĩhang'o ĩrũgamire taũni-inĩ ya Migori, amwe onjoria matineyumĩria kũhingũra biacara ciao ngũrani. Bica ya nduka, bengi na mĩkawa ĩhingĩtwo noyo ĩyumĩririe mĩena ĩtiganĩte ya taũni ya Naikuru na kaunti ya Makueni, kũrĩa onjoria matigĩtwo magĩtara hathara nĩ kwaga gũthũkũma. Kuringana na kiama kia ahũri biacara, mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku yacũngĩrĩirie hathara ya mũigana wa ciringi bilioni 3 o mũthenya, na kuona rĩu ngwatanĩro ya Azimio ĩranire gũtabania mĩrũrũngano ĩno kwa ihinda rĩa thikũ 3 kĩrũmanĩrĩrio, hathara ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũgũmĩra bũrũri-inĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 9. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Nĩwega mũno Kate Muthoni nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku, na riboti yaku nĩ ngwenda twambĩtĩkĩrie tũgĩcokereria twĩ na maingĩ mũno tũkũharĩria na makĩria ũrĩa kũratindire mũthenya wa ira atĩ atongoria matinekinya, atongoria Azimio matinekinya mĩcemanio. Tigo ũmwe ũrarĩ kũrĩa mwena wa Kĩbĩra ũrĩa ũtananĩra ona ndagĩka icio tũkũmenyithio nĩ mũndũ ũgĩtwo Njenga wa Mbui, tondũ nĩ agũtũtarĩria ũrĩa kũrahanaga thĩinĩ wa mĩcemanio ĩyo. Twacokereria twambĩtĩkĩrie. Njĩtagwo Samikei. Ũngĩenda rwĩmbo rwa tũringĩre kĩama rũtuĩke skiza kodi thĩinĩ wa thimũ yaku, nĩ ũndũ mũhũthũ mũno. Ũkũingĩra thimũ-inĩ yaku hihinya *811*344#. No ririkane atĩ Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe. Ũngĩkorwo mwana arakũrĩra handũ hangĩ hothe tiga gũkorwo agĩkũrĩra haha thĩinĩ nyũngũ-inĩ ya mwana, nĩguo tugaga nda ya mũkiha. Nĩkĩ ũreka gũkũ? Nĩ tondũ niĩ ndirenda kũũrwo nĩwe. Ũkauga wĩna ma? Nawe ũgĩthondekaga rĩ, reke nyambe ngaitĩrĩrie tuta maĩ.
Jitoleirie. Gwere wewe musaniji na kubwa. To protect our family, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Neisa jamanado hiyo kumaka fatini ito ya tafarira cia thinema iria wetete. O muthenya wa gatatu thaa 2:30 cia hwaini. Ni thandi cia uriro wa wendo. Utorire mwana ko imamu wanyu. Na amutiga ku. O muthenya wa kana thaa 2:30 cia hwaini. Ubiothie. Dumurano na ngahia cia mĩciĩ ni ndogo. Leo ni ihinda rĩa gũtua tak rest. Na gĩtue fiu ndũngĩheo wĩra kwambia sasa. O muthenya wa gatano thaa 2:30 cia hwaini. Hari ni agũka. Wendo ngimenya mathena marĩa andũ arĩa ngimahĩtũkagĩra. Rich Kideno. Ngucanio na mĩtangĩko ya ithaga rĩene. Nĩ mwago wĩkindĩrĩte o gũkũ kwa Inooro TV. Ndũkahĩtũkuo. Nibega muno ni undu wa guthina mbere guikarania na ithui thengia wa ngwataniro ya Azimio One Kenya mukubanga mucemanio kana micemanio iharo-ini cia Kamukunji Jakaranda na kia Joseph Kamethe kuria Kibira gutiri mucemanio ratafanirio iharo-ini icio thutha wa maabitha a borithi kuruturura aria othe marekinyagia kuo uratirire nditimurano hiyo gatagati ka maabitha a borithi na arorongani aria marendaga metikirio kuingira iharo-ini icio meke mucemanio no tiga o umwe wa Kibira senator wa Nairobi arageire mucemanio tanarikia ndagika 10 gutiri kundu kungi atongoria Azimio maracemanirie ta uria mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Njengawa wa Mbui aratarĩria. Kĩharo-inĩ kia Jakaranda muciĩ wa Nairobi arũrũngani making'ethanĩra na maobitha a borithi mekumagiragia kuingira kĩharo-inĩ gĩkĩ gũtabania mũcemanio ũrĩa ũretanĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya. Ngui ĩno arĩ imwe ya arĩa mekorete mbĩtĩka-inĩ hiũ ya mahiga gatagatĩ ka maobitha a borithi na arũrũngani. Rita rĩrĩ maobitha a borithi magĩcenjia njĩra ya kũhĩtana na arũrũngani kũrĩa mahũthĩrĩte ngari mũthemba wa Subaru kũhĩtana na ũrĩa wothe uma kĩharo-inĩ kĩu kuona kĩharo nĩ kĩnene na maobitha a borithi matingĩhotire gũteng'erania nao othe hamwe. Na kuo Mathare mbica yuma ota ya Jakaranda. No gũkũ arũrũngani matikũragĩra maobitha a borithi makĩhũthĩra wĩingĩ wa mahiga mĩhuko-inĩ yao kũng'ethanĩra nao. No wara wa maobitha a borithi wa macinda hinya amu megwĩtuaga arũrũngani kũmaikia ngono na ta haha tũrona mũthigari ũyũ etuĩte mũrũrũngani no itanya rĩake riuma kũnyita mũrũrũngani uma na ũrũme akĩmaruma na gũtharĩkĩra maobitha a borithi. No mũico wa ũhoro ona ndanamenya ũrĩa nyitirwo thutha wake kũhurio tangi mahiũ aroretio kĩrori-inĩ ona gũtuĩka nĩ ekũregaga ndarumĩte mũndũ na ndauma mũrũrũngano-inĩ. Kangemi nakuo wĩra wa kũhĩtana na kũnyita arũrũngani wonekete to gũtigĩirwo rũhonge rwa NYS arĩa manyitĩte makĩria ma andũ 15 wĩra ũrĩa maroneka ta megũkenagĩrĩra thengia wa arũrũngani kũhinga mũkĩro ũmwe wa barabara ya Waiyaki. Na kuo kĩharo-inĩ gĩa Kang'ethe Kibira kaunti ya Nairobi maobitha a borithi matinda magĩthiũrũrũka itũra rĩrĩ na ndege gũteithĩrĩria arunao na riboti ya kũrĩa arũrũngani maragerera makĩgeria kũingĩra kĩharo gĩkĩ. No maobitha a borithi mauma cemba kũng'ethanĩra nao gũkũ angĩ makĩoya mweke wa kwĩyanduka iria ciuma hakuhĩ nao na toyũ aroneka etharĩte na kirĩti ya mĩgate. Arĩa maikaraga gũkũ matiuma na wĩki tiga gũthiĩ nyũmba igũrũ thutha wa kũrutũrũrwo nĩ ndogo ya gũita maithori na ĩrĩa to arũrũngani na andĩki a mohoro tu ĩtoretie amu ona maobitha a borithi matigũtigagwo thutha kumana na ũrũrũ wayo ũkĩringithanio na ĩrĩa makoretwo makĩhũthĩra hau kabere.
Thegia wa maya mothe, Seneta wa Nairobi Edwin Sifuna yahotire gutabania mucemanio mwena wa Olympics Kibera thutha wa kuingina na nduthi kuria ugite mirurungano oteno ekuo Nairobi rocio. We are supposed to meet as the people of Nairobi in 3 places, but up to now, Hassan, the police have refused our people access to those grounds. We want to know on what basis are they refusing our people to congregate. Number 2, I want to strongly thank the Catholic bishops for the statement that they have issued this afternoon. That is the true voice of the church. We want William Ruto to understand that until he repeals his Finance Act, the people will not get out of the streets. Nditimorano ĩrĩa yoete makĩria ma mathaa matano no na thekia warũrũngania ya kugeria gukorwo makĩingira kiharo gĩkĩ kia Joseph Kangethe gũkũ Kibera, maabitha a borithi matinakorwo makimetĩkĩria makiuga muthenya wa rũciũ nĩ makageria rĩngĩ, no kĩũria kĩnene nĩ hihi ũgitĩri wa arĩa maikaraga gũkũ hakuhĩ na kiharo gĩkĩ rĩ megũkorwo makĩgitĩrwo no. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kibera County ya Nairobi, Nsagwo Jenga Wambui. Wega muno mundu gwitwo Jenga wa Wambui. Ndona we murangire biu hau ndona maabitha abiraru makituka thutha waku na ngagigucokeria ngatho ni ndu wa riboti yo yaku mwena mundu ucio rakuhurire mbica yo. Eldoret no thayo oni MC Majipia mundu gwitwo sana waku tizera njira ni kwega Mrs Maringa ranjira ni kwega kuria kwao. Mundu gwitwo Joel Musa Benera jokeria anja kanjira anja ni Nyewasco. Mundu ngi wanjira ni Nyewasco ni mundu ogwitwo ni mundu gwitwo Konyo ni MCA wa Konyo gwitwo Kamiri wa St Mary. MCA wa wanjira ni Nyewasco. Mundu ngi wanjira itagwo Nyewasco ni mwera wa thitima kuria Garissa. Mundu ngi wanjira aranyandikire ruraya itagwo Bage ko ni kinyona no ru akoragwo kuria ruraya ranjira ati itagwo Tatuasco. Ai gutiko ndindegwa nyamu itagwo Tatuasco. Haya geithia kama uno unisa meja Samuel wa ng'ombe ugacoka Priest Enerapo geithi haria ndranyo sainjetereire magatheti handu etagwo Jiwa Hotel kuria Kadra Town metereire kwa hamu ni mwalimu Macharia kuma gicagini kuma kuria kurutagwo Muruka. Igithi haria njira ya Facebook haria hajoroga wa githiji nguona mundu ucio Charity Jerry kuria Maua ngona ngure wa mugo araiga etagwo arindageithirio mundu gwitwo Mr Dongo ngure mwalimu kuria Nyaga Polytechnic no wageithio muno na ugeithiria andu acio the Nyaga wambate nginya haria ha Ndonga nginya gacira karaga kuingira haria kia Broro nginya hau Miguta wambate nginya Kanja ugeithire kwanja mundu etagwo Munibwe kuguo othe geithania mundu ucio gwitwo Nyaga Mwenda Kibogo yo geithika Charity Jerry geithika origi ari sigithui geithika muno rigi hari family ya Muriuki wa Mukunga othe mari kuria Sorio Village 1 na Meru na Karatina me mitambo-ini Shira Mamake Grace na Timothy Kamau ni ndamuona na Clinton Kamau dos na mundu gwitwo Estabro ikiginyia hau nigetha nake Kamau ahutia andu maiganona tugicokereria na ngatheti ona guciragia anja ya kabuni ria njega biyo ya mairi ni tukumahetukirekia biyo kumuramura magatheti no ndakigwa mucembe uri aroiga ni ndaigwa mundu cio eruraya tukirekia kumuramura tondu anja ya ngatheti-ini ni tukumera ni kabuni iri ya muingi ti kabuni ya mundu kiumbe iri njega biyo ya mai guku bururi-ini na ujitikirite gutinda ngithoma message na gitio itagutunya microphone tuingire magatheti-ini na rwimbo rugwitwo rurimi rwimbo ruinitwo ni Pastor Paul Kuria mu gatheti cia umuthi cina headline ehanaine cirauga let's save our country na gikone kuga atia reke tugerie kuhonokia bururi witu wa Kenya tondu bururi no ucino ne kiga kia mwiri gitagwo rurimi na tuguthomeirwo reke njokere muhari uria tuthomeirwo nigetha mamenye kuria twaruta uhoro ucio wa rurimi muhari tugutumirwo ni andu aingi muno no muhari uria ukinyite mbere ukugaga atiriri mundu gwitwo Kamau ukugaga Yuma James ithatu kamuhari ga 18 niguo James ithatu muhari wa 8 igutwiraga na ni message ni urire ni Martin Karugwa Kagwathi igutwiraga atiriri ati rurimi reke ni ndaona gutire mundu uri wahota kuhoreria rurimi rurimi ni kiundu kiuru muno na rukoragwo ruyoirwo ni urogi Jakubu 3 kamuhari ka 8 James 3 verse 8 aka tuigwa rurimi very good tugicokereria ni magatheti Never
baba no mugima nirengiunga ibaiguru niko achega chade onagwa mwili wakwa baba no mugima inde mwadani alikira kimwe nigigatuma baba jage moyo nigigatuma baba jage moyo uri minnikiga gyakwa naningalo tanu agugikira baba auagikirire uri minnikiga gyakwa naningalo tanu agugikira baba auagikirire indi mwadani ruhitagijana nirugatuma baba jage moyo na nirugatuma baba jage moyo gikorana ke naire tu barabara shugai marekagya nishaura doni gikorana ke naire tu barabara shugai marekagya nishaura doni adora muno manorurimi uriawa maire batakumoera uriawa maire batakumoera No, kila kindu. Thabki special. Introducing Thabki in Kamba. Thabki. Kwani wamba goyu? Koma lukaitu selewa. If Kamba is your language of the heart, see how jealousy and betrayal tests the bonds of many, as in this story of Thabki, a beautiful, lively and intelligent girl who faces all challenges in a positive way. Wateni mwetuzu? Nakatoloke. Ndio mwenda. Ndikwenda umwewa na ndikwenda kwenda ya nalusi yenu. Ntakitale ni etie andu taitu twakwata andu matwendete na ngoe mwetu bo amituki. Watch Thabki in Kamba on viewsasa.com. Asi akamba netwabikiwa. Zoea kujitreat. Zoea kampani yako. Jipende. Unaangalia mfuko kuna 200. Unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saa hizo ni saa 8 kajua kamewaka. Wewe naye ni nani? Unafika kwa Mama Njeri, unaitisha choma yako moja hatari. Unakula unashiba. Alafu Kabrizi kana kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Dial *811 *281# to get Jipende. Maundu maingi marehaga thina ucio wa gukorwo na nda ya mukiha maita maingi ni ungikona thina wothe uria uragiririria mukiha uria utwaraga itumbi kuma haria matumbi mathondekagirwo guthie nginya nyungu-ini ya mwana hangikorwo na thina wothe mukiha-ini ucio maundu maingi maria macungagiriria mundu gukorwo na nda ya mukiha makoragwo hau. Ona ruboru twathaka rwa Mankush arurimi aruinite 1988 ona miaka igana 35 years ago niguo ni rwimbo rurimi Mankush geithika Mankush githe ndona hindi ari mwanake 35 years ago ari na mayo riu ni aitekire riu ni aitekete Ede kaman kush na ndio kusharia muthenya muturuka twaririo rwari boru rwarimi dari class to the Begwa primary school keinaru boru thengio riu ri kebanga tu indo twakwa atuindo tubige gatuinge haha nginya tumai twandi mundareherwo haha no ambui banga tu indo twakwa hau ni ndi mundu wa mibango kakaramu karathirire kau karandikire page imwe karathira
Riu no irira ndagitari mwiro one kangi ni kwenda gaku he kamwe haya very good thank you sir kaka ni karathirire ni karandika karandika riri gagithiraga gakiragaga no ndiragate ngoka it's a souvenir wata kuheoga kiria karaga thiini gakiraga gaga thiini kana uruta gakawikire hau thiini aya tuthi ngatheti ni ya Daily ni rira twira atiriri ngatheti ya riri ona ngirora ona no tumonie uria icihana ngatheti ya riri mabe mone gutiri no tiganu wa headline ya ngatheti ya Daily Nation na ngatheti ya The Standard ino ni ndumiriri rutito ni nyumba cia mohoro iria itongoretie guku bururi-ini leading media houses andiki aria maturoraga nene itu editors neo maikara thi macira mona ni wega mandike meciria mao na nĩ meciria mega ma kũrũnga bũrũri ũyũ na gũcaĩra Kenya makiuga atĩrĩrĩ kana magĩtũria atĩrĩrĩ tũrĩ ithuothe tũnyitane moko tũhonokie bũrũri ũyũ witũ tondũ mũico Njoroge wa Gĩthĩnjĩ-rĩ tũikaraga bũrũri ũmwe wetagwo Kenya ndĩrona ta ngatheti ciĩrĩ harĩa mũndũ mwĩroreri arona rĩ imwe ĩna gatutura no yengĩ ndĩrĩ no nĩ ironeka nĩkĩ nĩ ũguo twaiga nĩ andũ nĩkĩ nĩ kambuni ciothe ciarĩtie cikaruta ndũmĩrĩri ĩmwe he let's go bũrũri ũmwe twĩ gatarũ-inĩ kamwe wetagwo Kenya na twĩ iria-inĩ gatarũ gaka kwa andũ maragatheca marima kaingĩria maĩ na marĩ okuo thĩinĩ maĩ-inĩ mau wona matheca magatũratũra marima rĩ maĩ maya maingĩra rĩ we uratheca gatarũ gaka marima rĩ gatarũ gaka rĩu nĩ Kenya maĩ maingĩra nĩ gegũtoberera na gatoberera rĩ gũtirĩ ũkũhonoka we ũrakia mwaki ũcine nyũmba ĩno ĩtagwo Kenya we wĩna kĩbiriti na we wĩna maguta yahĩa onayo kahĩra okuo tutacokanĩrĩra hamwe ithuothe na tũhũthĩre meciria marĩa Ngai atũhete to Ngai nĩ agĩtũhete meciria na hakiri tũtikĩrĩ ithuothe tũtirĩ akĩgwa andũ milioni 50 tũngĩaga gwĩka ũguo Njoroge twĩ gacĩra-inĩ koru mũno ũgwati mũnene mũno na bũrũri ũyũ no ũthinĩkane nĩguo andĩki a mohoro maroiga nĩ twĩtĩagĩra thayũ ũrĩa tũkoretwo naguo mĩaka 60 kuma mũthũngũ ahathiĩ na bũrũri wa Kenya nĩ ũganagwo mũno ũrĩ ta gĩcigĩrĩra gĩa thayũ na ũthiũrũrũkĩirio nĩ mabũrũri me mathĩna maingĩ mũno thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ tũikaraga mabũrũri marĩa tũtirĩ na ngũrani nene na no twĩkore ta bũrũri wa Uganda bũrũri wa South Sudan bũrũri wa Ethiopia aya nĩ tũrigainie Eritrea Sudan ĩrĩa nene Somalia umenye kuma tiri makona thirikari kuma 19k Rwanda ona kwĩtio ũrĩa gũkorwo nona wĩathio twĩ naguo wa kwĩyaria na kumĩra bara Rwanda ndũngĩgerio ũũ kwanja Rwanda tũraririkanio rĩrĩ 1994 rĩrĩa mang'eanire andũ milioni 1 bũrũri mahakaine na hau wĩtagwo Burundi bũrũri wĩ thĩna mũingĩ mũno ona DRC Congo yo me hau mabũrũri macio tũhakaine rĩ matikoretwo me kĩonereria kĩega kana me mbica njega thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ o tiga ithuĩ Kenya nĩ bũrũri wĩ thayũ tiga tũkĩenda gũthaka na thayũ witũ gũkũ ona nĩkuo andũ mokaga kwao gwathũka mũno twĩna ethari ngũĩ aingĩ mũno kwanja na gũkũ Kakuma na Dadaab ethari ngũĩ arĩa megũkorwo matikĩrĩ aingĩ mũno kambe cia ethari ngũĩ kana hoitoro rĩ iria ci Kenya nĩ imwe cia iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ twarũire mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008 twanarũa mwaka wa 1997 na mwaka wa 1990 91 92 bara cia gĩkabira no Ngai witũ rĩ akĩrega tũthinĩkane twĩ hamwe Ngai agĩtũiguĩra tha tha icio cia Ngai mũtigacikue no hũthũ tondũ harĩa tha ici tũrĩ nĩ tũrerirwo nĩ mwandĩki wa ngathĩti ĩno ya Nation iyo twĩ harĩa kamũico-inĩ Njoroge ti atĩ tũtingĩrũa na tũgerane ngero ti atĩ kiugo gĩkĩ mũigua gĩtwo genocide kana civil war kĩarĩ gĩa kũndũ kũmwe tũgĩtingĩũka Kenya ti atĩ mathĩna maya mũiguaga marĩ mabũrũri ma tũhaka-inĩ atĩ marathimĩirwo kũu they are not isolated cases no mwĩkore mwĩ handũ hahana ũguo mũngĩaga kunĩra kanua ithĩgĩ nĩkĩo igua twathaka rwĩmbo rũrĩa rwĩtagwo rũrĩmĩ atĩ rũrĩmĩ no rũcine bũrũri na rũrĩmĩ no rũcokanĩrĩrie bũrũri bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma andũ erĩ thirikari na mũng'ethanĩro haha tũkĩririkania ũhoro wa President William Ruto nĩwe mũtongoria wa bũrũri na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga nĩ igũrũ rĩao gũikara thĩ na gwĩcũrania marenda Kenya ĩroreko marenda Kenya ikare atĩa marenda tũikare atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ
tondu nio makiri haria mbere niguo yeah na tugakirwo ati bururi uyu witu at the end of the day nona twandamana hwai no tulicoka tuinuke micini itu na micini itu irio Kenya bururi ungihitio sink kana utoferere ni ithuothe President William Ruto arauga etiare kwaraniria na mundu uri urenda marie no kindu ategwika ndari mahinya aragayana na mundu ndaragaya thirikari ndaragayana thirikari na mundu no ni mekwaria maundu maria marahutia a Kenya hatari kwari horo wa mundu kuingira thirikari-ini muthenya wa ira kurari maandamano nuronire Raila Odinga aca nuronire Martha Karua aca nuronire Kalonzo Musyoka aca marariko ona cia giothe mundu ndironire no Sifuna tuona atungatĩri a kanitha wa Catholic bishops maraumirire na marauga he bata kwario tareke tuigue uria atungatĩri maroigire page 8 ni ugukora Catholic bishops led by Archbishop Martin Kivuva no Machakos Kivuva marawelire President William Ruto na mutongoria no koragwa tongoretie riri Kenya Conference of Catholic Bishops KCCB marerire President Ruto na mutongoria wa Azimio Raila Odinga kahinda ni gakinyu mwaranirie na miario iria yari ya bipartisan iria yahanieta ya haguka icokererio na marocoka ningi marauga atiriri watho uyu wa finance bill uyu wiriga gwikirwo kirore ni president ri ni uraturituhirio turo ni murigo kuri ya Kenya watho ucio weherio kanitha wa Catholic roigire kana atungatĩri bishop aria kanitha niyo yaria taru ngigwa kanitha yaiga taru ya gathereki uni mugambo riu mamba uthikoria shirika mawoni mao kana thiaga ate ni magirire ko ni taru muri atongoria ri ni magire kuheana murugamo niguo no murugamo wa mutongoria ndumite kuri arumiriri yake niguo ndayuria ati kanitha ni kuri uguo no kuyuria ndayuria nigetha bishop oige watho uyu weherio ri nigetha bishop auge president na Raila maranirie ri nigetha bishop oige miario ria bipartisan icokererio ri ni kanitha ya mutuma kana niwe dioi how did sure thegio Archbishop akuria Nyeri Anthony Muheria ni areganite na akahurana muno no horo uyu wa borithi kuthira hinya muingi mukiruku thegio ni kiugo kiu kuri muingi kuri raia etari na fujo raia reka maandamano Archbishop Anthony Muheria roria niki muroria andu matari na uru hano mukarwe na mikora ile retua ni kururungana murathi kuhura arurungani athayo no tukuga maraiga ati mikora ndikahurano na ire retua ire ingiriria kuihuranwo nayo no tina hinya naguo mukiruku ni toro igoti-ini na wayangi mareko mundu arurungane kuringana na Bishop Muheria Archbishop eketone page 2 na page 3 uria gwatinda ire cia kundu gutiganite page 2 na page 3 hena muthigari urite nena ihenya ni kumererwo ni kirindi ngoci arekire mathabu arona pisto no ndi muteithia nena micinga iri na iki ndiona tari kiria kirekagiriria tear gas na ga pisto muthigari uyu njoroga eri ni hakota Kamau ri ni agenia tondu ena matharaita no ni kweherero ona aya uria mokite no arathire ona reke ni njeherere ngui ona ore eherere andu tondu ena mucinga no arathe angienda tondu ni sabu agicoka uguo no mahiga mena mo mena mahiga maramwingata na mahiga no we ona uyu ni mucinga ndina guo ndikuhuthira reke njeherere andu but that's very important no very good observation kana kwanja uria roneka wega inona andu kirindi giothe githutha yukite na mahiga mamwingatete ena micinga iri ena mucinga munene na ga pistol na no arugame hauga ni akuratha Eni auge ni kuhura marahura ni guthie no mwe no ona reke ni ndimweherere we ethara cio ni muthigari wa ngania ta Kamau na ndakiobiro but that is good observation and negotiate from that end eni tondu ko ni mundu ungi ni kugaruruka mere ukai ndinaguo haha papa uringi atatwana uhituka nao na wina evidence eni akire kumuhura maramuhura ni kwigitira aria gitira timwago wi haha uyu timwago wi haha na ndona irathigari ni ukwenda korwo bado rio fit ni ukorwo no wote gutengera na uyu timwago wi haha no ni haro aya tareke tuone bica ino imwe cio ya riri kuria Mathare number 10 jambe no retuaga ati irathirikagia borithi
anaenda na mohoro-ini majaga wa boi arathirikagia borithi o rimwe arahurio tangi mahio kandu kau karathomithirie atiri we handu tamenyaga ni amurigainie na muthigari no ketwite ona ni mururungani eni ndirakira guku Nairobi ri na mokanagia na nyuma kirurunganaga he must go no ndo kuga no must go muthiete uguo ri ona marakwira mutigetigire borithi wikinya ngari ni ya borithi kana guku we ni we wina kanua ugaikio riu gwiciragia muma na arurungani wenzako no ni thigari mwena cio ongegathie rwimbo-ini ri tamenya muraina na tunyoni muthemba u ugakorwo wi handu ri tamenya ni me hakuhe nawe makurigiceirie ta njamba ino irahuririo ni mundu ndireciragia ni mubori ireciragia no mururungani tarota uyu rigetete tarabita thikurikirio mbica hau thi wone mwanake wigetete handu hinya uyu uhuthire na kuya icembe tarori areka no nei ni higa araikia nona riega egetete ndamuona mundu ucio igariria arenda guikia thui ni kuria kibira ihiga riu riguthie ta rithathi ihiga riri ni higa ringithie na thibidi tahana haya iguo niguo kurahanaga muthenya wa ira kundu gutiganite tuthie stage 6 cia president William Ruto akiaria kuria Kericho maandamano magithii na mbere ri president arari wira araugire atiriri wa githinji etiari kwaria maundu maria marahutia muingi no ndeto ĩrĩa atekwaria na mũndũ nĩ ya kũgayana thirikari akorwo nĩ mũkwenda twarĩrie maũndũ ma bũrũri no atĩ nĩ ngũkũnengera kana nĩ ngũkwenyũrĩra thirikari ca gũtirĩ haya akauga atĩrĩrĩ mũndũ ũraigua na makaya-rĩ mũndũ ũraigua na ũndũ ataiganĩire naguo-rĩ ahũthĩre constitutional and legal avenues agerere njĩra iria ciagĩrĩire cia kĩgatiba na cia kĩwatho na njĩra ĩmwe yacio rĩ ĩkoragwo mbunge no ũngĩthiĩ mbunge ũngĩtũma mũmbunge waku Gathoni wa Mũcomba niĩ mũmbunge wakwa nĩ Gathoni wa Mũcomba Gathoni nĩ egũkwarĩrĩria niĩ ndĩ ya mbunge atatũ Waithaka wa Mashua one cio no Kiambu Township Kwenya wa Thuku one he ũngĩ ĩni Kĩng'ara na Simon Kĩng'ara tũtimwĩrĩgĩte no ndume Simon Kĩng'ara mwecimiwa no ndume wa Mashua na no ndume Kwenya na no thiĩ mũno njĩre ona kuria Kimani wa Moro koguo niĩ ndĩ na mbunge ana by the way ngona mbunge ana niĩ no ngĩtũmire Gathoni wa Mũcomba kana Waithaka wa Mashua acio nĩo magũgĩrĩire tiga gũka Kiambu Town kwanyu nĩ gĩthũngũri rĩu rĩ ũtũme mũmbunge waku angĩkorwo na makaya agakwarĩrĩria ĩyo nĩ njĩra legal and constitutional kumĩra gũkũ gwa bararĩ aca Njoroge we cannot be a country of chaos tũtingĩtũra bũrũri wa ngũĩ violence na haro nobody should use these provisions to perpetuate anarchy ndũngĩhũthĩra mawatho mau atĩ rũtha rũtũhetwo rwa kũrũrũngana ũrũhũthĩre kũrehe kwaga na kuna watho we are a peaceful and democratic country tĩ bũrũri wĩ thayũ na ũrũmagĩrĩra gĩhoto na watho we have no spare parts for this country bũrũri ũyũ ũngĩtarũkanga kana ũumie gũtirĩ spare part the president Uraria this is our only home and we must agree as a people to protect our country and democracy ũyũ nĩ bũrũri witũ na gũkũ nĩkuo mũciĩ witũ nĩguo twĩtaga mũciĩ na no nginya twĩtĩkĩre kũgitĩra our politics siasa citũ must be competitive no nginya ciĩtĩkanĩrie ũhoro wa gũcindana but free from chaos and criminality na tũcieheranie na ũhoro ũcio wa ngũĩ na ũhoro wa kuna watho reke tũcindane kĩũteti no tweherie ngũĩ na ngahĩha thĩinĩ wa macindano macio Deputy President Rigathi wa Gachagua mararĩ nake kũu Kericho nake aratongoria ambunge kũria president wa tene Uhuru wa Kenyatta atige gũsupport Raila ehithĩte atĩ hena gĩoko kĩrateithĩrĩria Raila na kwarorwo kũroneka tarĩ president wa kana Uhuru wa Kenyatta ũrateithia Raila gwĩka maandamano nĩguo nĩ Gachagua oigire atĩ nĩ andũ a Uhuru mũtikahũre Rigathi wa Gachagua Deputy President agathĩ na mbere na kuga gĩthurano na ũhoro wa ithurano nĩ wathirire rĩu nĩ gwaka bũrũri tweterere gĩthurano kĩngĩ 2027 kũringana nake he ũndũ ũngĩ ũrerirwo tũtigũcoka kũrehe import nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrehe kũgũra indo na nja tũtigũcoka import indo tũngĩthondekera gũkũ Njoroge
Atifata guthi kugura giti. Marire bururi wa Naja. Na irathondekerwo ni andu marathondeka guku Kenya. Tano no ngithi harĩa Kamete prison. Wite njaga muno na metha njaga muno. Muno na thaka. Ni gwitia kuri ku mundu ana kuo kigura metha ya China kana made in Turkey. Na no githondekerwo Nyeri. Alafu kwa jemu ona cithondeka ona mura citekaga na thiko ona in fact no githie na nona andu ya mafundi maya wonaga tutharawaga amwe matharuaga mafundi mau ugithie umwire njakira giti kihana ona umwire kire urenda ugu customize ona wakiro giti ona taru ona ongiruka mahala roisabu haja baita go ngetich ukurutira kindu kiega muno. Yes. Koguo ri keitugure loko twake buri. Those who are importing furniture, beds, chairs and tables from China, Europe and United States must know that from now we'll put a freeze on it. Ne tukurugamia uhoro wa kurehaga ite mariri na metha kuma China na America na Europe. Nigetha maira mau marutwo ni anake aitu. Na wanake aitu ngamuria atiri na gitio wanengerwo ka deposit. Rikia giti. Tiga kura. Ugore wakite stool tu. Nini nako akuona ogyo kakehitha na hindo wa munaire beca guturira kana ciakwa igaka kiongi nugo gutura mugucanagia no rukwerwo atirire no agikoni ukwenda kugira indo icio maburi ma Naja kuringana na president hatire na thina, but the government, you be warned that you be slapped with high taxes. Ikore hiyo igoti ritahana indo icio muragira kuma Ruraya wagira gitiruraya warehe bao kana kindu kia guthondekwo na bao nja gikuri higoti rigoro nigetha riri gitige gucindana na gia guku Kenya. Tuthie page 7 Raila arauga ira ni matoria kuringana na wira urari muthenya mwega ni marahingiri uria marendaga by them ono muthi kwina maandamano marathira rucio ati ira ni ararutire statement arera andu ake gwakinya thaa 11 hingai maandamano muroke ruciini na arauga ndanoneka matikogwa gwano meguthi na mbere na maandamano maragire kumira ni riri ni ndona ati aya ati kwina gikundi kiretwo OSU Operation Support Unit ati gya kumahura gya kuhura nene Azimio OSU Operation Support Unit ati githondeketwo kimaguthe kiretwo OSU riu maragire kumira ni undu wa OSU Operation Support Unit ati ni gikundi githondeketwo gya borithi haya kiretwo OSU Operation Support Unit gya kugutha andu Azimio riu maramenya matingiumira no riu marega kumira ni kia arumiriri ao maumira audio kiuria kiu ri mundu gitwa Ndai araugire atiriri tondu maandamano ti ma Raila ni ma muingi na no wamera maimire ni uramera no we ndanoimira koguo ni kuonania atiriri hauri kuringana marauga atiriri ona to nginya Raila oimire muingi nduraumirire ona Raila atari ho koguo maandamano ti ma Raila ni ma muingi niguo Ndai arauga no igwa kwina gikundi githondeketwo kimaguthe no muingi githe to roimira riu ni kuonania ati maandamano maya ti undu wa Raila ni muingi unogetio ni thirikari no kuringana nao turio hau ri andu 300 ira makihurio kunyitwo andu ni manyitwo ira Babu Owino ri ni wa Embakasi East ni muhithe Ken Shoga wa Kilifi South ri muhithe Ted Mwambire wa ni speaker wa Kilifi ri ni muhithe Dennis Onyango ni mwari wa Raila ri ni muhithe Morris Ogeta ni bodyguard ya Raila ri na kene muhithe ni maranyitirwo ira tiga kuga ni ahithe tondu no urio mahithetwo ku kuratuika atiri kunyitwo maranyitirwo maraiga andu akira maraiga matiramenya kuria mari andu Azimio thirikari no ikorwo yui kana ara maramanyitire no makoro moy no mwena wa mungethero maraiga matiuki mathiwe no minister kende kiarauga ira no kuranyitirwo makiria mandu 300 maandamano-ini 300 maandamano-ini maya indrogo harero atiriri to an unknown destinations nigo rikenda huthira kwa kuhithwo ni andu akira maraiga ugu andu a mwena wa Raila kana Azimio maraiga atiriri andu aitu manyititwo ri tutikuria mari thirikari ni atoria ira ira ri ya thirikari ni agitera pio ngithie page 10 why I did not meet Kuria ti Pastor Kuria na ti Jeff Kuria wa Inooro ugiciritia ni acio ona ti Kuria wa Jangwani acha ona ti Kuria mweshimwa wa Moro acha ni Kuria ungi uriko towi kwena minister witagwo Kuria wa Wonjori ucio ri utana cemanio nake ona ni handikitwo trade CS Kuria was conspicuously missing from Tai's meeting with Ruto yesterday no ndamba gutariria akuria cio njuto nigetha riri mundu angi no rimwe no eciria kari Jeff Kuria kari Pastor Kuria kari Kuria wa Jangwani kari Kuria wa Jangwani acha ti Kuria cio ni Moses Kuria minister wa Wonjoria
mundu uria munene muno wa biashara America leto Catherine Tai no koragwa rugamirie president agokiarĩrio maũndũ ma wonjoria mabũrũri-inĩ mangĩ araugire matingĩhota imwe na kuria araugire uyu ca niki araiga kuratuika ararire muramuririe turamuririe niki kiratumire ndu yandikia mohoro ni mendete ku probe atiriri Tai why didn't you meet our CS ask your government uria thirikari yanyu ne jinoi although niguo kwagirire nona maundu ma diplomacy no ige kiundu githukie fiu ruko guo kaba kwira atiriri uria thirikari yanyu haya aya marari State House na bishera hurwo uyu na andu angi marai na president tutinona waziri kuria bicaine ugona noko ndanagithie kuo kana ona ndanagitikiria gucemania kana kone arathire na ndanare kwacemania nake haya page 11 ri ni hindi cietagwo ngatia kana cietagwo atia nyamu ici wild beast ni hindi irakira cietagwo gatata kana ngatia ni ndioe ndire shua mundu kota kunjira wild beast cietagwo atia na gikuyu kiega ni anjira ni ngukena mundu ta Moses warukira ndangirigwo ni hindi iraruga iroka guku gwitu na kuratika cigukira makiria ma magana milioni 3 3 million animals na ni cigucagiriria tourist muno kaida kari niguo gakoragwo riu gekeru kandu wa Masai Mara kuhana maandamano maya riu athungu matingioka kwanja mwathukia hetagwo atia haria barabara ino ya expressway megukera ku no la ture nina ture itho tatu bururi riu ri ni hindi ya nyamu ici guka na ciukaga guku kugianda mundu ucio kione tu video twitu twa Kenya twa tear gas ukiuga ndego no kanja megukanja na niwe moka uria moka na mbeca nyingi cigitugeka kaundu nacio riu kai no menyeri kwanja 2019 na 2020 na 2021 ndio matiokire muno ni undu wa covid riu menye ni hindi kurendwo guku nona mwiritu we woragirwo etagwo Sharon Otieno uyu watuma governor wa tene wa Migori ukutho bado aikio thini ature cira ati mwiritu ucio ri erite ukutho bado atiriri tondu twi ndugu ri na ndugu no ningoda kuhitha ri wambe ugure nyumba ya milioni 25 na ugurire nyumba Githumo kana Nairobi ya milioni 25 ucoke wiki oguo munene nigetha ndikere andu twi ndugu unengere milioni 5 cash ciake cia mahuthiro makwa na cia thira ugatuma ingi no yo no mwiritu wa university etagwo Sharon Otieno ari na miaka 26 na gutwika gari na nda ya muthuri uyu niguo kuma ni mameta mahahura atiriria gavana ugo gavana akimuracha uria tungika ri nyumba ya milioni 4 no twethe kanyumba ka milioni 4 no nyumba ya milioni 25 acha ni nyingi muno icio riu no wira rathie na mbere ukirutagwo iguru rigie kuragwo kwa mwiritu ucio ogwetwo Sharon Otieno niguo no rikana story no ndiakire headline haya tareke turore cartoon kana turikie na nikurikia turarikia ni tukuna bica ngi no ni sawa no tuona cartoon page 13 niko na miario gatagati ga bururi wa Kenya na bururi wa America miario ya wonjoria ni ereto trade talks thirikari haria ikarire gitikiria ikarire ri yote mundu ikamuraikarira ha mwaria na noyo kana agathomera no arathomera president maria kwira uria kana thirikari kamwira ukugo no haria thi wa president wa gite kia munene ri he mundu we hau nairwo kamunyonyi kana getagwo pace ndigetagwo atia pacifier ero we ikara no kire ki no nginya muhumbira kanua gekire no kire ki tondu kanua gake no gatume miario na ike atia iharagane ni mugukirigwo no na gaikarĩtio rungu wa gĩtĩ nĩ tona tũrĩa gũikara na hau kira kahera mukiri uguo kana kenda nikaenda gutanga no nĩ kohiga no kenyitanĩirie wega unokire hau no kire biu ndukari na gatigo kiriga no nĩ gakirĩte wega pio turekie na page 22 kenyitanĩirie wega page 22 ndenda tuone bica ya marigo kuma Meru
ati mugaga mwana thie mutare mwakinya Meru muone urimi wa Meru jambe no ri ikuite marigo maya ri ni kuria thoko ya wakulima Naikuru bicho na hori muthenya wa Tuesday marigo maya maruma Meru oyo niguo mwahu ngwĩciria nĩ ngoro rĩngĩ moguo mwahu rĩu nĩ kĩmwe nĩ rĩngĩ mo rĩrĩa mbia cigana ona gũtũgĩa mũkorokori wa irigo no kũmĩga ngoro ya irigo rĩngĩ mo rĩrenda 1,000 nginya 1,500 hayai maumĩte Meru 1,000 kana 1,500 nĩ irigo rĩrĩ kamwe ge kamwe ũguo ge kamwe ũgĩthiĩ kũgũra gũkũ taũni kĩande 10 ona kĩbaũ kũmwe irigo rĩmwe ũguo no ũyũ agũra 1,000 nginya 1,500 nĩ gũcokia ni no itikinya marigo 1,000 marigo maya mothe ndiũ nĩ ta maigana nĩ igana nĩgetha ikinye 1,000 nĩ kamwe baile nĩ gũcokia o ndigwĩkĩte mathabu ma na ihenya ũngĩtara rimwe megũkinya igana marigo maingĩ nĩtigaga kona 200 kana 300 koguo no kaime 3,000 karigo kau kana irigo no rime 3,000 endetie kamwe o ndanyita maya maumĩte Meru gũcia nĩ kwa Brendan no mararehwo Naikuru matiragĩthi Naikuru koguo takĩ marigo Naikuru gũtikũraga marigo niĩ ndiĩ ndona anga nĩ gũkũraga no ti mũthemba pati nyingĩ cia Rift Valley tikũraga marigo rĩu maya nĩ makũrinda nĩ mega mũno ona harĩa Kaharati he marigo mega mũno ũngĩrugĩrwo harĩa Kaharati nĩ Lil Boss kota gũtinda mũndũ mũhũnu marauma kũrĩa Meru magathiĩ Nakuru rĩu nona from Meru to Nakuru ũkũgera kũ nona tũngĩthũkia Nairobi rĩ mũndũ ũrĩa wa Meru nona no ara-affectwo acokaga Nyĩrĩ ngwĩciria macokaga acoke Nyĩrĩ Timau Nyĩrĩ Nyahururu aikũrũke Subukia Weseges ekore Naikuru no nĩwona mũndũ Naikuru ararĩa kĩndũ kĩrauma Meru nona ũrĩa tũhutanagia haya nakio kĩndũ kĩrauma Naikuru kaigua gĩathi Mombasa Nakuru kwĩ mbembe nyingĩ mũno ũkaigua nĩ cirarĩo Mombasa kĩndũ kĩ Mombasa ũkaigua nakĩo kĩathiĩ Gĩthumo we need each other this country is ours gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũigua bũrũri tarĩ wake ika we are all Kenyans kabisa gwĩcia tũikĩrie tũgĩcokereria rĩ nĩ thaa 1 na ndagĩka 4 cia rũcinĩ mũndũ kwenda kũmenya kũririkanio thaa meaning tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji na ndagũtunya microphone ũkanjĩra aca ndũrĩ wandunya microphone good morning gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita nĩtũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya Alpha Mabati the roofing industry bearing us. Fata wa nduthi bũrũri-inĩ ndũrĩ wa fatafata mari handu hothe na mabataragwo nĩ mũndũ wothe nĩokaga kwĩra atĩrĩrĩ ndĩenda ũnyũmbũkie nduthi ĩrĩ yagĩire mathagu rĩ jeci ĩno ĩretanyihĩire milioni 2.5 ithukagĩra ũtonga wa bũrũri na makĩria ma ciringi bilioni 1 o mũthenya ndĩna mbeca irandeithia igathomethia ciana kĩrĩa ndĩrasave kĩnini nĩkĩo kĩrarĩo maita maingĩ aya nĩo maikaragĩra metha ya ng'ano cia nduthi marĩ na ũcamba makeitũrũra magecanjamũra nĩndĩrenda tũthiĩ na rĩrĩa marangwo mũkayo wao ũtambaga werũ-inĩ ta mwaki wa gĩthaka
nyitanagĩra na Julius Kareithi wa Munene o muthenya wa kana mohoro-inĩ ma thaa 3 tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Ndĩrenda ũnjĩrĩre wona wahika gũkũ nĩ ũgũtigĩrĩra nĩ warora cũcũ wa Landbill wega. Agũrire thimũ ya goro tondũ ndwarĩ na ũndũ ũngĩ. Ihũraga mbica njega. Mũhũrĩre thimũ, he bata wa gũthiĩ kũu. Ũrathiĩ gwĩka atĩa? Rĩu ti mũũru. Nĩ tondũ mena Mr. Mehera. Ũkauga? Ndĩraiga aya erĩ nĩ mendanĩte mũno. Nĩ mũndũ ũraheana unsolicited advice gwĩ borithi akauga atĩ mũthigari ndagĩrĩirwo kũũrĩra ngũĩ. Rĩu koguo rĩ ndĩrenda kwamba kũnyita your statement unsolicited advice hatirĩ mũndũ wamũũria tondũ tũtikũrĩtie mawoni ma mũthemba ũcio, no rĩu ona nĩ wega andĩke atĩ kũũra koguo mũthigari tondũ ti mũndũ rĩ kũũra niĩ ngwĩra mũthuri ũcio atĩrĩrĩ kũũra ti guoya. Rĩu mũthigari hande hau akorwo nĩ andũ nena mũcinga maratha gũtuĩke nĩ ahũthĩra hinya ũru. Mũthigari ũcio nĩ akĩngania ũcio ũrehereire ngũĩ. Is a hero. Ena mũcinga no arathe no arona reke njeherere andũ aya tondũ ndikwenda gũtihia kana kũũraga mũndũ. Rĩu mũndũ ũngĩ akoiga atĩ mũthigari ũcio nĩ arahĩtirie nĩ gwĩthara. Nĩguo tũtigũcokera commentary ĩno yandĩkĩtwo nĩ editors ĩrĩ thĩinĩ wa ngathĩti cierĩ Let's Save Our Country na njĩra nguhĩ tũrerwo atĩa? Tũrerwo bũrũri-inĩ witũ ithuothe na waharagana tũkaharaganĩra ho ũngĩtoberera tũngĩtoberera ithuothe. Neno nĩ ndũmĩrĩri ya andĩki a mohoro a ngathĩti ciothe nĩ moya ikinya onao maiga atĩ nĩ ta media tũtigwĩtĩkĩra kũheana ngũĩ na gũkenerera hĩndĩ ĩrĩa kũrathũka. Nĩ tũkwĩra bũrũri our democracy accommodate competitive politics. Bũrũri ũngĩ akana ona ithuĩ twĩ mwaki-inĩ ũcio kaĩ tũkũhĩra ko kama ona ithuĩ tũkũhĩa tũthire. Koguo nĩ wega mũndũ onaga atĩa nĩkĩ gĩtũmaga tuone atĩrĩrĩ tarĩu ũngĩakia mwaki ta mwaki ũcio ũtangĩgũcina no ũgũcine. No kũhana ti kwega wa kũganwo. Ona biacara yaku ũretĩa nayo kana maũndũ mau mothe ndĩakwĩra andũ moraga mũgathiĩ kũhoyaga no na andũ mathiaga kũhoya toro mũgathiĩ kũhoya toro bũrũri ũngĩ mwĩna tũhama ũtekũririkana ũtonga warĩ naguo. Rĩu marĩ na Ngai ateithie tũtigakinya hau wa gĩthĩnjĩrĩ. Rĩu tũngĩthiĩ kũhoya toro kwĩ ithuĩ rĩu ona nĩ kũndara mabũrũri marĩa mothe matũrigicĩirie. Tanzania no igũrũ rĩa araugire tiarakena mũno kwanja kũhana o tondũ kwa biacara iroka gũka. O Mũganda no atũhingũrĩra. We no imagine gũthiĩ kũhoya toro na kuguo kũndũ gĩtagwo rĩrĩ. Mũtigathake na thayũ wa bũrũri. Rĩta kũ? Thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata. Tũtakĩrĩ na kwa kũhoya toro ithuĩ. Tũmwathiĩ ngulu. Nĩ ũgũthiĩ Cumarĩ. Uganda. Cumarĩ mwatonya mũciĩ ũcio atĩ mwathi kũhoya toro kũu. Nĩ mũgũthiĩ Sudani. Nĩ mũgũthiĩ Uganda. Aca. Ĩtho nĩho tũngĩkĩguthũka. Tanzania rĩ. No Uganda ũrĩa marumagio. Tanzania mangĩtua no gũtũthiĩte kuona mbĩgĩga rĩ. Na nĩguo nĩ hostile neighbors. Ndikana ũrona mabũrũri maya o hanini tu Congo, Rwanda kwĩ bara ũrĩa andũ makua mbĩgĩga. Ĩtagwo escape no rikana movie ĩtagwo Escape from Sobibo. Mũkuĩte mbĩgĩga ciothe mamatĩrĩci na twana haha igũrũ. Nona? Na mũrĩ ahũtu. Na mũrĩ ahũtu. Na rĩngĩ ndũmenyete kũhũrwo nĩ heho. Mumanĩte thutha nĩ tondũ wa bara kwanyu. Ngai ateithie tũtigakinya. No one will be spared Kamau if it sinks. Bũrũri ũyũ witũ reke tũikare tũkĩririkanagia a Kenya. We ũrakia mwaki na njĩra ya kũruta mĩario mĩũru kũrĩa mitandao-inĩ. We ũrakia mwaki na njĩra ya gũthiĩ maandamano. We ũrakia mwaki na njĩra ya kũrehe ngũĩ. Bũrũri ũngĩ kaharagana. Onawe ho ira kũratuka nĩ kũragwo andũ atano. Ati kũratuĩka 5 people dead as police engage protesters. Raila Odinga na Runake matinoneka maandamano-inĩ no kũratuka kwĩ andũ a Raila maranyitirwo ũrĩa wĩtagwo Onyango no ũrĩa mũrangĩri wake to Mageta kana Ogeta cukuru na biacara iria itiakĩtharara andũ maraikarire mũciĩ na ciana itinathiĩ cukuru.
Roka thirikari ni atoria irai. Gutorio. Gutoria. Ira thirikari ni yahinga biu. Security rari sawa. Ira thirikari ndi na torio tita hende wenge. Muthenya ira thirikari ni rebangite. Nairobi gutino ko gutiri kindu kirathukire Nairobi the ya thiini. Mauti Kenya gutirari ngui. Rift Valley yothe. Tigo na Ikuru. Kundu kungira kurari kuhoreru. Twe hamwe. Page 2 page 2. Heja baya nyitwo hahai. Oyo ri. Oyo ni akurutunga. Oyo ni anyitwo kuria Mathare. No mbica tutukuona tutikuhikara hau muno. No kuratuika uhoro au kiandangathitio yo ri. Uhoro wa kui ni urathararire kuingi muno. Andu ingi matinaimiria ngari ciao kana matatu ciao kana ngari cio kui. Ira town irari ithere. Na tuona twathi page 3 tukona Professor Kindiki akira thukuru ihingurwo. Thukuru cia ndene ni irahingitwo muthenya wa ira. Kuma mothe ciana ni igucoka thukuru. Page 5 kanitha wa Catholic cito guciaritie na kanitha wa Catholic kugerera mabishop kana kiama kia mabishop urauga kugia na miario na kugia na riri Kamau watho wa kigina president yao au kaje ni nirega kwikira thairi no githĩ tha ici timurugamia ni igoti ni murugamia yes hey niki Kiambu gweka Kiambu kumana guthie digital magoti ma Kiambu marathie digitally kio ni gitangatho ino ni kira kihutia andu itu motungata maria mekoro Kiambu magoti-ini Kiambu kwi magoti maingi Kiambu Law Courts Gatundu Law Courts Githunguri Law Courts Kahawa Law Courts Kikuyu Law Courts Limuru Law Courts Ruiru Law Courts kariki Kiambu kiaga magoti maingi uguo tugukire na andu aingi Endo aririkana ria kweragia atiri niki agiko mari ingi kuna oguo noguo nginya njera na kiria mari ingi ti adivati o ni horo rahutia muingi sawa tuthie page page 6 ni hode njira Mauti Kenya kurari kuhoreru gutina hana ta hindi wenge ngari ni cia kuwa andu niguona ngari nyendete muno cia Murang'a Shuttle na MTN Sacco acio ni marakuaga andu Murang'a Shuttle na MTN Sacco ni maruta wira muthaka muthenya wa ira na kuguothe urathia ugakora ukeyuria ka ino no Kenya baithe mundu urathia ta Kiambu town iro gathio ugakora atiriri maundu mothe marathi kawaida ukaiwe Kenya cigana guku hindi wengire matatu ni ciateire mbeca nyingi muno kuringana na chairman wa Nyena Sacco Peter Theuri matatu ni irate mbeca nyingi muno nundu wa mahanda muno aria maigithitie matatu-ini he ngari ingi njega muno cietagwo 2NK 4NT Sacco ngari cio ciothe ciuma kirima-ini ri o marari wira muthenya wa ira kurari na makiria ma road block 15 kuma Keno nginya Murang'a ti mao nginya Meru ari maruta wira kawaida road block nona kuma Keno sigathie road uthie Murang'a uthie ti mao nginya Meru road block 15 okay yes yo toreda thai ugithie page 8 ri ni ukora mbica na tutikuro tirona Moses kuria hau ni twero kurari na mucemanio wa tai ni murugamiriri wa maundu ma wonjoria wa bururi wa America ni arokite guku Kenya raiga ndanacemania na minister wa trade na ni uyu wina nguo ciothe cia white na niki hana ta mo Chinese ni hana tena heritage ya Asian either China kana Japan muno China kana Japan no America ndo ni andu othe riu ri ni mundu urokite guku ni mundu wa bata rokite twari horo wa biashara he kindu gitago AGOA ya Africa na America agithi State macira marikia ri marakihurwo mbica uhoro wa wonjoria ukiario ri githi minister wonjoria ndagibati ukorwo ho muno no riu ri uyu witu ri neto kana ndarari uyu wa America raugira ucio ni ndigocemani nake ni undu wa araigire ni uria thirikari yanyu rurimi uria thirikari yanyu ini no ni tutieri to ne rurimi ngathiti ira ni iraigite no ruo mothe urio araiga atiriri uria thirikari yanyu no ya ire raugite ni rurimi no rutume rurimi rutire itheru ya tiriri uyu ha thutha uyu ha uguo mbica-ini kari uyu
ariko oyo gatagate ka ume hari minister Mutua oyo ndona tare Aden Mohammed Aden Mohammed tegucia ni mutumia oyo na nguo ndune ucio gatagate ka mutumia na nguo ndune ri na Aden Mohammed ri urona tare ana Githaes yini enda hana moshi moja wa Githaes niguo ndona ndona ta na we na harito hota kumenya we we kumenya mothio no ni hana ndona tare njero wa Githaes ari waziri wa finance nari na hedi ali ambassador wa Kenya America no there is a likelihood twari nake kuri avai rĩrĩ waigua ndoimagara ndathikĩrĩ nyagarĩ no wathire abai na nĩ ndacokire na indo na ndo ndakĩjikĩria kanyamu cia kũrĩa ni mbeca kwa ni mbeca ni njakwĩra ũnjikĩria kanyamu kidogo rugama page 21 Tharaka Nithi gũtirĩ ace nyũmba ya MCA kũrĩa macamanagĩria kũ rungu rwa mũtĩ Tharaka Nithi gũtirĩ nyũmba gũtirĩ assembly mekĩrĩte ga tent handũ niho magĩaga na mũcemanio county ya Tharaka Nithi ndĩrĩ assembly macemanagia handũ temporary iron sheet shacks macemanagia kwa andũ kwa mabati exposed to weather and other vagaries hau naho nĩ makĩrwo mĩaka 10 nĩ mĩthiru na assembly ĩno ndĩrĩ yagĩa na nyũmba ya gũcemanĩria kuma tũgĩa devolution rĩu nĩ marathaithana imagine kwarĩ gavana wa mbere wetagwo Ragwa nĩguo Ragwa wa kerĩ thaa ici no Mũthomi Njoki na no eru racokire rĩa gatatũ rĩu nĩ aigua andũ matirĩ makĩrwo ha gũcemania na nĩkuo minister wa maũndũ ma thĩinĩ ma bũrũri Kĩndĩkĩ oimĩte arĩ senator arĩ senator kũu kwao macemanagia rungu rwa mũtĩ no nĩ megũgĩakĩrwo nĩ maheanĩte budget ya milioni 200 makĩrwo gwa gũcemanagia bici orona hau rĩ ti foundation yes kabuni area top ya maĩ thĩinĩ wa Kenya page 22 Nyeri Water Nyewasco nĩyo the leader nĩ heanĩte ũtungata mwega kahinda-inĩ ka mĩaka 15 back to back ũngĩenda maĩ matheru maĩ mega maĩ me mũrĩo nyua maĩ ma Nyewasco na tikĩratheria tũramagathĩra nĩ ngathĩti yandĩkĩte ndũĩ ningĩ ona ya mũingĩ ti nĩ matongoretie harĩ ũtungata wa kũheana maĩ na ũtheru na nĩ ũthuthuria wĩkĩtwo matukũ maingĩ nĩ wa CEREB Water Services Regulatory Board ĩkoiga thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ top kaburi na top ya maĩ nĩ Nyewasco congratulations aruti wĩra Nyewasco kĩrĩ wega ũguo job well done aya angĩ mwĩgerekania na Nyewasco muone nĩ kĩĩkaga maĩ mao me mũrĩo nĩkĩ kana mecama nĩkĩ tondũ mauma gatagatĩ ka irĩma igĩrĩ Aberdare na Mount Kenya ona maĩ ma Aberdare na Mount Kenya nĩguo Nyewasco ĩrutaga maĩ mau nĩ mega mũno na nĩ matheru magacoka makahũthĩra technology cia kĩrĩu cia gũtheria maĩ wega magakĩagĩra magacoka aruti wĩra a Nyewasco are committed and they have a positive attitude that's making it easy for the company to improve kurutithi andũ kũruta wĩra na ngoro njega he mũndũ mwenjũ wĩtagwo Mũya wa Nyewasco congratulations kambuni yanyu nĩyo top hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ koguo rĩa tũkũrĩtie kĩũria ta mũcembe nĩ amenyire MCA wa kũrĩa Konyo andũ aingĩ nĩ mamenyire nĩ Nyewasco nĩ Nyewasco yes one nĩ magenia they have invested heavily in technology yes director wa Nyewasco etagwo Peter Kahũthũ arauga nĩ ũnyitanĩri wa andũ aingĩ ũtũmĩte mahote gũtorania maũndũ-inĩ ma maĩ Kirinyaga nĩ kĩnao merũ thirikari ya kaunti yake ile ũrũgamĩrĩri wa maĩ nakuo nĩ kĩũria nĩ tũkũria kana thirikari cia kaunti cio yarĩ nĩguo kũrĩa thĩna ũhoro wĩgiĩ ũtungata ũcio wa maĩ no thaici kambuni ĩrĩa njega biũ ya maĩ nĩ Nyewasco nĩ ngũrĩtie kĩũria kĩa rĩrĩ Kamau Njoroge ya Wild Beast kana Wild Beast ĩtagwo na Gĩkũyũ ya maranjĩra PS wa njohera njĩra ĩtagwo Ngatĩ Jeanette Gathiĩ kajetwo Gatata ũngĩ akajetwo Ngodi rĩu nĩ ngwenda kũmenya mũndũ ũkũhota kũndarĩria wega atĩrĩrĩ nĩ ngwenda gũtarĩrio wega bibiũ Wild Beast na Gĩkũyũ kĩega rĩtwa rĩrĩa tũngĩhũthĩra ithuothe ĩtagwo atĩa nĩ magũcokeria hau
ngati one ngati marandika maundu maingi ni ngati ni ngodi ni ngatatai kana niki which is commonly kana tuge universally acceptable ni tore ta ruguto twitaga nguta ngandania yani ngandania citagwo nguta kuri nyamu twitaga jarifu kuma cita mbutha kuri macitaga undu ungi no ni kuri kiria commonly acceptable kiria tungigweta twagweta ngatata munde kuria ni ndu nigwenda kumenya wild beast itagwete tukaga hatu thomithanie neguo na utire we njaga igoti jetereire mweshimi wa Kawajiko kuma okuria Kiamba oke nigetha tucire maria mekuo bururi-ini na ni thare thagire tukorwo na ngesho wa mbui tukirora horo wa mirimo ya nda he ciuria ciuritio muno ciĩgie horo wa mirimo ya nda ngesho wa mbui ngutaririe wega ni clinical officer ni uria wa mandasho thengio he mundu anjira kwa we buya aikara buya town mariaga nyanya cia kuma Mwea nyanya na niwe buye atonie we buya ni Bungoma nyanya ciumaga Mwea Kirinyaga igario we buya kania nginya Bungoma ora turabatarania turekeria we njaga igoti o mundu ni arabatara uri ungi na turore rurimi tuchunge ulimi good morning Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruto Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na